What you can call some comfortable at whatever level you are in this life, Kurekiria Maudoga Soka, who commodity in the Waku. Yes, Mudo no Hanati, there is some familiarity. No, Mweden Hakiria could name and Yarago. Yes, oh no, give the 5-star. You reach your quality Waku. You are, oh, yes. On a 5-star Neo Kiraga, especially we call him Nura Hodrete. Kileo kidogo wala huko tuko karibu kaidisha abo kama kadiko kaidole tena ruguru kaigeriru because you know especially when you're an adult the mind has a rhythm. Yes, ona ni uma atako oyo kota ketie thitima ukari ala izwathi mawardrobe wini only go kule obejerete ri. Yes, you fumble in the dark and find your way easily. You will know you ona dogi gothokara kanini Keruo. Oru. I don't get not all of us have been able to build. Building is not cheap. It is not cheap. Let's start there. And we have community. Don't get you go we modo iteos yakuagero okay. Hado. Akwere kia mwena ado aku. Muno ni arakira watuku. Karibu. Niki ruepea ruwa batango. Itiringi ni ara ihiria. Make miuma ya maro mira. Wene go suriero leo. What happened New Year? Ukaliwa he? Get off ya tiu food. And that's eating gas off the board. Hello, okay, I don't see the ten okay. Who be bedroom how you done hockey? Okay, say. Come in you need to stay there around a month. Yes. Yes. Because you call the Korea Donore Maka bungalow. You know a bungalow takes a lot of surface area. Yes. Na you get una kuokoria todo kwena abundance ya space ri. You know waka bungalow. Kwasa na okwanya daru waku. Yes. Na kugududira na oko gitare gwitagwo Endebess na Kwanza. Yes. Ya cio no mewari. Kwenda wari. Mewari kundu kou. Wari tocio a Endebess okiona muranga. You can't. You cannot. No, go manie mwega mugima. Na nigetha wake nyumba te ucoke wenjere ukia uigarania ki. Muguda. Acio mewari. Ni ukora bungalow ya rwogo kundu kwina wari. Waigira we ni uguceranga kuu thiini. Yes. There is a lot of corridors. Yes. Uno kinya mathari ni mwaria story ni ciathira. Iwangu beciria riu no. Tweigirira. Turokanire. Na kundu kwini gukira gutene ni ndu wa gukama. Ni tukamaga please kuri aria me ukama. Na ne gorio ri gimuruta uthagira sukari tondu mugiukira mugakora cai. Tothi ni muhakagirwo maguta. Oh yes. Ndu wathikia kauga ni bofuro tutihotanaga. Advasa ngale tumu. Kana kama kauga. Minya takasosi na bacon leo aicio tindo cie guku. Guku no nire tothi. Kana ngwaci na nduma. Na nduma. Ya kigoi. No ndunda ikire kuo cie kimera. Wai dietoro. Kwaje kone kuthete mucemari. Ni mucemani uristoaga factory setting. Ona kwa thiko risto entirely ni rebootaga. Athi wakoma. Utuku wa yukira. Guthie call of nature. Call of nature. Of nature. Do kirito wega. Wakiumo kahora kona ya mbere ya keri ya tatu ukona ni ha ni haria. Yes. Wakiingira after you're done with your business waumo careerize ni wate sense of direction. Ndio tuko wewe ukirire guthie bata. Yes. Wagithina warikia ibata riu. Riu ni gucoka na kuri urakihetwo gwa kwigirira. Yes. Na mirango othe never mind nyumba cia tene bungalow ri itire pattern ya rangi ni uyu. Mirango othe ni ya Bermuda blue.
kana time hake ke time hake rangi ne flash do kana ile ya zedi adio kaigira kana ko ai kundu ku magoti mamuto tikuo ukora andu mearite na raini ta methamirio we tondu host no kuhuldaga with some leverage. Yes. Kuri orari gutirareirwo mundu muto gutiae na kiria na ndunga gutiae zabasa kime komere mutira pakito ta hei ukore kwa ingehia no tikuo ato kona hena timba ukamenya ai ku ne mumo githiko hinga murango ri hinge ciracio ni irarira oya ani kone ke komai adie moisoria wahathie igoro kona he kokwe na ginya ngenge irarira no nyombe ni a bedroom ichi ithathatu ku ngenge ru kwa ngenge cha hapana kanyuma ko ukahura kone mwe ukona ha hena main switch ni kuguthiire ku ni master ukauga can't I can't ukahunduka and the more you move around the more you get mixed up kuma umire wega muno no riu gucoka yes ukamba guthie sitting room weke o direction no ria mundu mumbaga ba uthi haria bakire na Nairobi wa ba guthie ha kana Avia Center woya campus wacoka sitting room ukire turathiri uzo ikara thi wa mbewe ciria wa ikarira mbaka aigua ndege mbaka tweke jana na kirawa arĩithia weru aiũrirwo nĩ toro na ti toro ũcio ari toro oi gwĩciria mũthenya tũtarĩria njongorobi ya kũndũ gũkũ wega ino ũgĩthiga toro rĩ ũrae na guide wa gũgũtwara rĩu nĩguo ndũgatinde ũyũkĩra ndarĩria tu ũrĩ ona thĩinĩ waberithi ithaĩrwo mũkũmahete ku thiĩ mũrango ũrĩa wĩna ventilation hau nja ĩno ĩngĩ othe ndĩkorwo ventilation ciĩ mwena wa nanja kũu nokuo ĩna thĩinĩ ĩndĩ ũrũgamanĩte na ndiro ventilation ĩrĩkũ ndiakĩrirwo ĩthingĩtwo na gakonia no thiĩ ũrorete kũu nokuo kwĩ ngũnia igĩrĩ cia mbembe itigakũhĩnge ũgĩkinya bedroom ĩrĩa ũracainĩtwo your suit nĩũingĩririe heho you have to now start ona toro nĩ ũrire nginya akiri yaku nĩ ambire rĩu yathogothana na hĩndĩ ona probably thitima nĩ ciũrire kana gũticirĩ wa wenyewe kwanja ũrokorwo atĩ kĩoro nĩ kĩanja ũthire we kazunguka ndugu yũkamba gũthiĩ riko ũigue anyitĩrĩra kĩndũ kĩu kumbe nĩ itumbĩ rĩture njongorobi no mwene ũmĩũĩ kĩgama kaba wĩrwo guothe right ta kĩgama-ĩ ũcoke wĩgete mwena wa ũmotho
Ũgĩthiĩ horo wĩkũrehe andũ haigĩtwo iraĩ ũthiĩ ũreiteke Andũ acio magena mop ũtege mũthenya ũyũ ũngĩ ũtindaga kũu mũthenya ũkĩrora ta Mr Bean ini tũratana left ndĩratanire right ndio ndĩrateire ikinya handũ handĩra kũmanjina handũ ha gũthiĩ na B1 rĩ ndaingĩire A2 ndaingĩra duo karĩ ĩrakenda na bota bai